kinya ni uthunduri na muno makiria hari kindu gigwitwo mbeu njethi na tukunyitanira na ikereka riri ku wenduka kunyeganyura mutambo tucoke ikereka ria keri tuko tukiaria cigie mici na tuko tukiaria uhoro wa a very nindimitaga topic dederu muno kana it's a bit slippery tondu ria hakinya ni andu megwitwo in-laws kana kuria ukuranite kana kuria wahika tondu in-laws ni they are very wide kana ni makoragwo ne andu andu kureke njuge ni kuri sisters in law, brothers in law, mother in law, father in law na ukakorwo ni gukoragwo na gucanio kana ni gukoragwo na a very slippery relationship kana ndugu yo ni koragwo ni andu maranganaga kahora ona gutuikaga gwathoni gutiraragwo maundu maingi ta mau na especially matuko maya tukona ni kuri of course na mihaka hi mihakari egukinya hakinya ni andu megwitwo athoni kana magwitwo in-laws kana kuri oguranite kana kuri uhikite na muno makiria iteo ukumatia na njira tari atia na muno makiria ona wendo ukoro utari atia tuko tukinyitania na mundu gwitwo Willy Kinyash na mundu gwitwo Lois Wambora nigetha tukorwo tugikirora dereti yo tondu kidogo andu ingi ni mathiaga uguo magakihingicika no mbere ndaya tugikimenya ageni itu magitari atia na ngwenda mundu gwitwo Mwangi no kwamba gwitugeithia atwire kuria mwena wa Muranga magitukiria kimuranga no wira in fact gitarukire imite ni gitarukire kiutukite ni kiraruto wira muno makiria ni mubunge waku mundu gwitwo John Mwangi horo waku kwega muno yes we mwega ni ndi mwega no thayo twina guo mwiki Muranga mwatukiria ki no thayo mwiki tungikira ikonia na na tukoro tukithie tukio export ni urawe mwingi karibu sana twakira naye nigukorwo na gikaro gwiki nawe karibu sana ni ngwenda wambe ukimageithie haria camera number 2 witamburukio kidogo niguo tugithie na mbere niguo haya njitagwo John Mwangi kana engineer V Mwangi na ni ngwenda kugeithia first of all my mom hau muci etagwo ate Eunice Kaburi nyina wa Mwangi bro na ha engineer na ithe wa engineer Samuel Kaburi kuria guothe marakorwo magitwirorera also ni ngwenda kugeithia Reverend Pastor Stanley ni ngwenda kumugeithia na ndimwire shukran agithike ni anyitagirira muno na mahoya na all my friends akina Juguna akina Kamau Mbogi yote isalimike asante alright na ke Mr Gabriel tunake uhoro waku wako ni mwega fio niguo na wewe ukorwo mwe ni kwega fio gukira na gitarukire ku gitarukire Muranga gitaru mucie ni Nyandarua no guikara ni Thika yes alright camera number 3 wambe ukimageithia na witaburo kime tech prenyuano abareto makwa ni Gabriel Muchero kana amureithia kuma mena ya Nyandarua na entrepreneur andu aingi manjoeta Gabriel wa Best Budget tona nie maundu maria ndiraga namo muno ni ma kwendia computers na maundu mothe ma ICT tukaona company cigana na cia kwendia computers entertainment na branding kugo we ku tech thing computer maundu mothe ICT kuria future orete gwatuika the future is digital true that is true yes right na I don't know ukite for how long na ni interest imire kuya gukora we mwena ucio mwena wa ICT warora the way the direction area the world irathie nayo ni ugakora the need ni irathie ikurite na njira nene muno ugakora ni urabatara gukinyia indo iria marabatara hakuhe muno na andu aingi ugakora ta riu hindi yo nigetha twambiririe mwena wa Thika ni ugakora andu nigetha makore indo ta computers na kinake urabatara nginya no nginya uke Nairobi tukauga reke tumakuhirithie nigetha access ya ICT facilities na maundu ta macio so hena fata muno need iguru muno yes Mr Engineer ni ndo hai mundu rakuona rita ria mbere ndagweta uhoro waku hanini umite gitaro kiriku kuria Muranga
ni nyumite kuria Mathioya kuria Njumbi Mioro kuu nikuo nyumite Mioro ndimiguaga na ngoni kuu nikuo nyumite kuria gwa Gathaia Dennis kuu nikuo muci na githomo giakwa urikitie wariki form 4 ndarikirie 2024 okay last year rami gata ikunene alright na njue hena uthunduri urekire area yakwa no tutaririe so uthunduri uria njikite ni uthunduri wa satellite cia thimu dish iria ni cellular network iria iteithagiriria thimu ndigate network igakorwo na hinya so mutambo ucio ri urinjagi up to 16 kilometers na ni kumaanisha urakava urateithia andu aingi muno guoka ni hau okay so reciria rire imire ku so ni undu ukuraga thiini wa mundu so ni ndambiriirie ndi class 3 my innovation ndajirie ndi class 3 hau niho interest ya innovation yambirie so ndekoraga riu ndirathi kwa mundu ngathi ngoya maybe ndona na radio nguru ngamwira ng'ania heno akahe although ti othe magikorwo na nguru ĩyo ya kuheana no niĩ no nderaga ngai ndeithia hote kuona riu spare iria ndirabatara as the time moves ndathire uguo ngicokanĩrĩria materials ngikora ni ndambia gwaka mutambo so the first thing ndekire ni ku interact ngai mbere nigetha ndongorie hari undu uria ndireka so ngiambia ngika project yakwa ya mbere no ndia succeed so niĩ ri ndia give up ri so ngithi na mbere gutuikaga ungienda guthundura anjia na kaundu kani just a small thing so no dream big so niĩ rĩciria rĩakwa rĩumanire rĩu hau na niho ndonire yes ingĩhota gwakĩra andũ mũtambo ngĩteithia andũ rĩ no makene tondũ ngĩhota andũ rĩ no makene tondũ actually matũraga matetaga ya kũhamba mũtĩ igũrũ mũcikane na ng'ania